Ĩno nĩyo mbica ĩrĩa ĩkoretwo inyuĩro-inĩ cia maguta thikũ cigana ũna hĩtũku, mũhatĩkano wa andũ makuĩte mĩtũngi na ibũyũ, o mũndũ arĩ igeria-inĩ rĩa kwĩgwatĩra onakorwo no itata rĩa maguta. Nĩ igana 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 mũtũngi. Maya mothe marahanĩkaga ona thengia wa gũkorwo ũyũ nĩ ũgwati mũnene ũramakũrĩire maitho. Mũhatĩkano ũrĩa ũkoretwo inyuĩro-inĩ ici ũkoretwo ũkĩiga agũri na endia ũgwati-inĩ mũnene, amu ti Akenya aingĩ marĩ na ũmenyo wa atĩ mwaki no ũtuthũke na ũcũngĩrĩrie hathara nene na ũthũkangia wa indo. Tu sisi tu ni wale watu wapata tu mtu ataenda avute sigara, alafu nini itafanyika? Petrol inawaka moto kwa urahisi sana, and you can imagine in that crowd kukuwe tu na hiyo mistake, watu vile wame crowd, kila mtu ako na kibuyu yake iko na petrol. Tukiaranĩria na mũtaaramu wa kũhũrana na mĩtino ya mĩaki Jackson Mutunga, atũtarĩirie watho ũrĩa ũhũthĩkaga cienderio-inĩ cia maguta nĩ ũbatiĩ kũrũmĩrĩrwo, akiuga ona gũtuĩka nĩ gũkoretwo na wagi wa maguta, ti andũ othe mangĩkorwo na muoroto wa kũhũthĩra maguta macio na njĩra iria ibatiĩ. Kwa sababu hakuwa anaruhusiwa kuchota kabla uhaba wa petrol ufike, anasema, "Let me use this opportunity, hata mimi nijifanye nafanya nini, I'm taking petrol for my car," but they have a different purpose of use, eh? Like arsonists. Ningĩ Mutunga nĩ ahinyĩrĩirie andũ arĩa maragũra maguta macio na kwĩigĩra kwao mĩciĩ makorwo makĩmaiga kũraya na mĩaki, na makĩria ma ũguo makorwo makĩmekĩra ibũyũ-inĩ iria cibatiĩ ithenya-inĩ rĩa plastic nĩguo kwĩyeherania na ũgwati. Moment unabeba na hiyo kibuyu ya plastic, eh, ina shake. So kitambo ufike mahali unaenda na hii jua kali kama vile saizi kuna hiyo jua, so the temperatures are high, so the expansion rate is high. Ihinda-inĩ rĩu mũhihinyano ũrĩa ũrakoragwo cienderio-inĩ cia maguta no ũrathiĩ na mbere na kũnyihanyiha, kuona nyingĩ cia inyuĩro ici nĩ ciambĩrĩirie kwamũkĩra maguta. Ũkui wa maguta na ibũyũ kana mĩtũngi ya plastic nĩ ũndũ ũngĩcũngĩrĩria hathara nene ona gũkĩra ĩrĩa ĩkoretwo kuo ĩgiĩ ũnyihu wa maguta. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.